Ihanyũka-inĩ rĩa kũimbaimbia gĩkabũ gĩa kura, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yatinda ĩgĩtuĩka nĩ icigo cia kaunti ya Vihiga. Ũteti wa ciĩranĩro ciahingire na itarĩ ciahinga ũkĩoya mwerekera, mbũtũ ĩno ĩkĩng'ethera mũnini wa President William Ruto ũrĩa maugĩte kuma aiyũkia matamu ma wathani akoretwo mĩthabara-inĩ ya gwetha wathani, na ũguo makamũria atige kwĩgwatia gũtiganĩrio nĩ President Kenyatta. Hakuja hapa mwaka wa 2013 mpaka amekuja hapa mwaka wa 2022. Alikuwa wapi wakati watu wa Western walikuwa wanahitaji msaada? William Ruto, yale ambaye hajawahi kufanya miaka 10 ataweza kufanya leo kweli? Ataweza kufanya kweli leo hayo? Lazima tupatie Wakenya wengine nafasi wafanye nini? Waongoze ama namna gani? Ateti aya makĩagĩra kĩoneki kĩa mũnini wa President William Ruto kĩa ũkũria kuma thĩ nginyagia igũrũ kana bottom up, kĩrĩa maugĩte nĩ ũteti wa gũtega kura. Rĩu ateti kuma gĩcigo gĩkĩ makĩũria aikari matigetĩkĩre kũhĩngĩcwo. We will never celebrate poverty in the name of hustler, and we must never celebrate poverty. We will fight poverty. Sasa ukitembea usijiite hustler, juu hata Biblia inasema chenye mdomo inasema ndio utakuwa. Si ni kweli? Alafu hiyo nyumba imeshika moto, watu wametoroka ndani. Hata jirani yenu hapa Aseka Miradi ameenda, Tindi Mwala ameenda, Osotsi ameenda, Sabula ameenda. Nakuo kaunti ya Murang'a, mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth, mũmbunge wa rĩu Nduati Ngugi na mũrune wa Mathioya Peter Kimari, yambĩrĩirie mĩthabara Gatanga, Kandara nginyagia Mathioya, gũkũ magĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Ndarĩ arũgama rĩmwe na rĩu nĩwe ũraruma arĩa manarũgama. Kama wanamkosea heshima na nyinyi ndio mlimchagua, si pia nyinyi wanawakosea heshima? Si wanawakosea heshima? Na mimi nasema kama kuna mtu ambaye anajua makosa ya president wetu Uhuru, atuambie amekosea hapa ama pale. Horo wa kumuhuraga mbara ya heho rĩ, wambe wehere. Ambunge aya arĩa megiritanagia na kĩama kĩa Jubilee makiuga ũiguano ũrĩa mandĩkanire na Raila Odinga wa gũkaiyũkia Peter Kenneth ta mũnini wake ndũcenjetie. Na ithuĩ ta andũ a Murang'a tũmũhe mũthuri ũgwĩtwo Peter Kenneth mathi maikare njũng'wa-inĩ nĩgetha matũnegociĩtere thirikari, tondũ ithuĩ no nginya tũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ marutĩire mũkana mũhiũ mũnini wa President William Ruto ũrĩa marauga akoretwo akĩhenia mũingĩ atĩ nĩwe wateithirie President Kenyatta kũiyũkia ũhotani. Peter Kenneth akiuga gĩcunjĩ kĩa Ruto kĩarĩ o 20%. We nĩ orire wĩra, tũtimuonaga, ndakoragwo mĩcemanio-inĩ, ithuĩ tũkĩhoya thitima, tũkĩhoya maĩ, tũtimwĩrĩga tondũ we nĩ athire igũrũ wa ngari agĩthiĩ kũhoya kura akĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa aheirwo. Hii mambo ya udaku msitaki kusikia hapa. Twĩ hamwe. Ambunge aya oho nĩ maugĩte ũiguano gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ũgakindĩrwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ciama ici ciatabania mĩcemanio ya ciama. O rĩrĩ ndereti ya wamũrani ĩthiĩte na mbere kũrurumũra mwĩkũano. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Mũthoni witũ na nĩ mwana witũ.